Mũkawa wa California Butchery makega we makai magacine wega. Nĩ mwendete Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na ndakinya haha ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Asanteni sana inyuothe na arĩa othe mwĩ hamwe na ithuĩ kũrĩa guothe o mũndũ o mũndũ atinda. Ndũgĩkuhĩrĩria haha twambararie Ngai, tũmũnengere irio ciake, tũmwĩre nĩ agĩrĩire. Na nĩ njũĩ onake Tito wa Bethi na wiki ĩno ya ĩno yothe nĩ njũĩ ndangĩgoka ũndũ mwĩkĩire. Ina. Karibu sana. Niĩ ndĩ na thayũ na ngagĩcokeria Ngai ngatho ona nĩ kuona na ithuothe tũrĩ agima. Nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai o hamwe na tha ciake. Kũrĩa na korwo nĩ andũ moragio tũngĩahurũkirio tene tondũ mata ma andũ na meciria ma andũ mona ũrĩa mũndũ arathiĩ meciragia kũmũigĩra mũgĩko nĩgetha ndagakĩre. Haleluya. Amen. Ndĩna thayũ mũno. Na ithuĩ twatinda kũrĩa gũgwĩtwo Gatũkũyũ, itũra rĩa Makwa, kwa ithe kwa mũthuri ũgwĩtwo Mutha. Mutha. Ĩĩ. Na kiugo kĩahĩtũka atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesu amaheire mũgate na thamaki rĩ, mĩgate ĩyo yakuĩtwo nĩ kahĩĩ na kahĩĩ kau gationekaga. No rĩrĩa Jesu amerire, "Ikarai thĩ inyuothe," kahĩĩ gatigirwo karũgamĩte na mĩgate na ciũngũyũ. Mwathani arogocwo. Amen. Na kahĩĩ kau nĩko gatũmire andũ acio othe mahũne. Nĩ kũrĩ andũ mũtũrĩre-inĩ waku na wakwa marũgamire magatũhumbĩra. Ũtukũ ũmũthĩ nĩ maraikario thĩ na gũtiramakania kana megũikarĩrio mĩigua kana megũikarĩrio ndoro. No ũma nĩ atĩ nĩ megũikara thĩ, naguo mũgate ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai ũhũnie andũ aingĩ. Amen. Mwathani arogocwo. Ngai ndakĩrathime mũthuri ũcio warie ciugo icio. Amina. Apostle Job. Yes, Martin. Onawe ndũngĩaga handũ wagĩtinda ũmũthĩ. Niĩ ndatinda wega. Ndatinda na thayũ. Amen. Ndatinda mateti. Nyuma kũndũ mũcemanio-inĩ. Na nĩkuo ndatinda. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũcio ndoka kũgoca Ngai na rwĩmbo na kũmwambararia kuga nĩ mwega. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kũgoca Ngai. Thank you. Ah, Tito wa Bethi, wandirikania kiugo ona ni ndaigua muthenya wa ũmũthĩ kĩa hunjo nĩ Bishop wa Mwea, mũkũrinũ ũrĩa witũ twendete kũrĩa Mũrera nyuma. Aria kĩhunjio atĩ kĩa mũndũ kwaga kũiganĩra. Ahoya Ngai atũhe kũiganĩra. Atwĩra mũndũ ũtaiganagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake onaga hau ũrĩ nĩwe ũbatiĩ gũkorwo ho tondũ ndarĩ roho wa kũiganĩra. Mũndũ ũtaiganagĩra atũraga ecokagia. Mũndũ ũtaiganagĩra atũraga na ũru ngoro. Mũndũ ũtaiganagĩra atũraga atuanagĩra macira. Ahoya Ngai, era Ngai atũhe kũiganĩra thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Amen. Nĩ tondũ twaga kũiganĩra, ithithi citũ cirĩtũraga ciĩ thitu. Nĩ tondũ wona Martin wa Janet haha TV-inĩ, ũkona tarĩ we wagĩrĩire. Ũkona karĩ we wagĩrĩire. Ũyũ ũkaga kũiganĩra. Ũkaga kũiganĩra hau ũrĩ. Nĩ tondũ haha nĩ Ngai ũnginyĩtie. Na we harĩa erekeire gũgagũkinyia, Oh yes. no agagũkinyia Job. Akĩrĩ guo. Gũtiramakania nĩ ithukĩ ihana atĩa, na kũrĩa Ngai ugĩte agagũtwara nĩkuo agagũtwara. Ũguo kiugo kĩu nĩ kĩa ndathima ũmũthĩ. Ona ni njĩre mwĩroreri watwĩrorera harĩa na nyongerere ciugo icio. Ũgĩkinya haha ũkinyĩte rĩ, kwĩ werũ ũhũrĩte. Mũingĩ. Kwĩ marima ũthikĩirwo. Maingĩ. Kwĩ mĩambato wambatĩte. Mĩingĩ. Koguo ũngĩenda gũkinya harĩa mũndũ ũcio ũngĩ akinyĩte, ũrĩa ũrerirĩria, nĩ ũkũhũranga werũ. Na nĩ ũgũthithina nĩgetha ũkinyĩre kĩrathimo. Gĩtionekaga oro ũguo tondũ thahabu ĩgĩcaina Ndakwĩra. yambaga gũikio riko. Ona nĩ ũragera riko nĩgetha umĩre wĩ mũhotani. Wow. Yes. Thank you. Ngai kũnyita ũgeni kuhĩrĩria twambararie rĩtwa rĩa Jehova, tũmũnengere irio ciake, tũmwĩre nĩ agĩrĩire. On behalf ya timu ĩno yothe ya hũri indo, kona Sami Wandara meharĩrĩirie mũno, ona Samki ndakĩharĩrĩirie mũno, no atwambararie Ngai na rithimu ũmũthĩ ena microphone tondũ mũirĩtu ũrĩa ũtũrehagĩra airĩtu arĩa magemaga haha nĩ maimagarĩte magagĩthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Mambatha nĩ tondũ wa maũndũ merĩ matiganĩte. Oh yes. O magĩbangaga igongona rĩa mweri 18 kũrĩa Banana Karori Catholic Hall. Ũguo tũgakiuga Royce Mwangi kũu guothe mũrĩ, wĩra ũcio mũrakĩruta na your sisters na family yanyu yothe, wĩra ũcio mũraruta kũu. Mwakĩrĩkia mũgĩcokio haha twambararie Ngai twĩ hamwe. Asante sana mũndũ gwĩtwo Mbũrũ wa Base, onawe ona mũndũ gwĩtwo The Teacher Mwangi. Ngai arokũrathima nĩ tondũ nĩ ũgũtũtwarithia tabarĩra ĩno nginya tũrĩrĩkia na gũtũtongoria na keyboard. Mũndũ gwĩtwo Daudi wa kamera, nake ndirakĩmuona haha kamera ĩmũigana. Aracera na kamera ĩtagwo Daudi. Yes. Wow, nakuo kũrĩa director na producers othe meharĩrĩirie mũno matigĩre tabarĩra ĩno nĩ njega na nĩ ĩrathiĩ wega. Nawe wĩ kũu guothe ũrĩ nja ya bũrũri kana wĩ gũkũ gwitũ Kenya, nyandĩkĩra message kwĩ namba ya 21182. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, nayo tabarĩra ĩtagwo Kĩgoco Live. Niĩ nani ngetwo Martin wa Janet, mũtabarania kana mũtabarĩria wa tabarĩra ĩno nginya ĩrĩhanda thaa 7. Ĩ na ithaa rĩrĩ rĩa mbere nĩ tũkwamũkĩra ndungata ya Ngai tũtĩĩte, yũkaga haha ĩgatũrathima, ĩgatũhoera, tũkaigua tũrĩ arathime. Yes. Etagwo Bishop Michael Wanderi wa kuma kũrĩa CFF kũrĩa Kiambu, na ndungata ĩyo nĩ mũmĩenda mũno nĩ tondũ message cianyu nĩ nyonaga nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Ũguo horerai, horerai oro hau. Ithaa rĩa kerĩ tũgũkorwo na Reverend Joyce Peter, kũrĩa tũgakorwo mũthenya wa Friday. Tũtigakorwo gũkũ Friday, tũgakorwo ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa Zambezi. Ũguo nĩ ũka gũtũnyita ũgeni na atwĩre kũhana atĩa kũrĩa Zambezi. Ndaigua andũ nĩ mambĩrĩirie gũkinya Zambezi. Tũkĩrĩkia rĩ, Yes. The Kenya One, mũkũrinũ witũ. Mũkũrinũ onere. Reke ngwĩre, mũndũ ũgwĩtwo Ibu Nĩaroka gũciguruma. Nĩaroka haha. Ĩĩ, Ibu wa Kayore. Yes. Na nĩ ndwatũraga nake haha. Ii. Ngai akĩmũtua ũndũ ũngĩ. Yes. Akĩmũtua mũnabii. Nĩguo. Rĩu nĩ egũka gũtũrĩkĩria ithagumia rĩa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tabarĩra ĩhana ũguo, ũguo ikara hau wetereire Ibu na arĩa othe metereire ndungata icio ciothe cia Ngai na nyĩmbo nyingĩ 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 haha thĩinĩ wa Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ. Ndingĩũka ro ũguo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, nĩ njĩragwo Martin wa Janet wakinya he macambĩki ma Kameme ũkamakũmbũra mbeca nyingĩ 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 nyingĩ, ũkamakũmbũra mbia nĩgetha